Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku
nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na ũmenyo wa kũmenya ithuĩ
twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Twakũambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ thengiũ Ngai wa ũhoti nĩ thengiũ Ngai mwene thayũ nĩ thengiũ Ngai mwene hinya nĩ thengiũ Ngai mwĩhokeku nĩ twagũtĩĩa mũno twahoya kũririkanwo nĩwe twahoya gũtherio nĩwe twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Jehovah, ne to ashokia gara.
nitwacokia ngatho Jehova nitwacokia ngatho mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũigua tha wĩ Ngai mũigua tha Jehova wĩ Ngai mũigua tha mawĩko maku nĩ manene Jehova nitwakwambararia Jehova nitwakwambararia mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũigua tha wĩ Ngai mũigua tha Jehova wĩ Ngai mũigua tha mawĩko maku nĩ manene Jehova nitwakwambararia nitwakwambararia Jehova nitwakwambararia mawĩko maku nĩ manene Jehova nitwacokia ngatho nitwacokia ngatho Jehova nitwacokia ngatho mawĩko maku nĩ manene Jehova twakwĩinamĩrĩra twakwĩinamĩrĩra Jehova twakwĩinamĩrĩra mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru Jehova wĩ Ngai mũtheru mawĩko maku nĩ manene Jehova nitwacokia ngatho nitwacokia ngatho Jehova nitwacokia ngatho mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru Jehova wĩ Ngai mũtheru mawĩko maku nĩ manene nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ twacokia ngatho ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme na tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ wega waku rekio maigane nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku
itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku. Ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku. Arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra ngoro citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia. Ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Twamũtheria na thakame ya Gatũrũme. Twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũũrĩre wake. Teng'erania na arĩa marateng'erania nake. Hiũrania na arĩa marahiũrania nake. Arĩa mamwendagĩra ũũru me moko-inĩ maku. Arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokeire wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ. Rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ. No rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo. Rũĩrĩra wĩra waku. Rũgamia wĩra waku. Nĩwe twĩhokete Ngai. Nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta. Tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya. Na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia. We nĩwe tũkũinamĩrĩra. We nĩwe tũgũtũgĩria. We nĩwe tũkwambararia. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa. Ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku. Na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga. Tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio. Ahoia mĩhianano yothe mang'aũranio. Tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri. Ũtũtigithũkanie na Filisti. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti. Tũtikũinamĩrĩra a Misiri. Na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra. Mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra. Maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga. Ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Na nĩ thunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩtwarega. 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 Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru. Twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame. Tũtirĩ ngwatanĩro. Tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno. Twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru.
Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe, ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũkoiga Jesũ nĩ mũtheru, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na hũri maraya, tũtiganie na andũ igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na ũhoi mĩhianano. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ngai wĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthuura ona gũtwamũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, tũtigũgũconorithia, tũtigũgũconorithia. Nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ, nĩ tũgũgũtĩithia mũrĩithi mwega, nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũthererie moko maya Mwathani, warũthĩrĩria moko maitũ. Ona mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtarekaga ũtorio nĩ mbara, twehanda kĩgongona-inĩ kĩa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtainainagio nĩ ita, ũrĩa ũinainagio nĩ ũthingu na ũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũrĩa mũhĩrĩga ũyũ Mwathani ũrĩa ũrũagĩrĩra, ũrĩa ũragĩria, ũrĩa ũhotanagĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rũthĩrĩria moko maitũ, tũmatheretie na thakame ya Gatũrũme, tũkoiga tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Lawi, kĩa nabii, tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Twĩ wĩra wa moko maku, twĩ wĩra wa moko maku. Rũĩrĩra wĩra waku Ngai, rũĩrĩra wĩra waku Jehova, rũĩrĩra wĩra waku mũrĩithi mwega, rũĩrĩra wĩra waku Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, wĩ mũtheru Ngai. Ndatheria meciria ma andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria ngoro cia andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme, ngĩĩtĩkia andũ aya me moko-inĩ maku. Noguo tũrĩ karũũru gaka kanini, tũhe hinya wa kũhota kũgarũrania mũikarĩre wa mũkristiano, mũikarĩre wa andũ aku. Tũhe ũhoti wa kũhota gũũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Tũhe hinya mũrĩithi mwega, tũng'aũranie ũhoi wothe wa mĩhianano to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe, to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe, thĩ ĩno ĩyothe, thĩ ĩno ĩyothe. Gũtiramakania, gũtiramakania, no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũũgĩ Ngai, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku.
Jehova muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira mitino yothe yathagiririo ya barabara iria thagathagagwo ni andu mena mwiri na thakame na hoi mihianano twitigithukanitie nayo cioho ciothe cia daimono twitigithukanitie nacio setup ciothe cia kuma kusimu setup ciothe isetagirwo mawabici nigetha andu aku manyitukio twaharagania micemanio yothe ya hoi mihianano metha iria cikareirwo ite iria cikareirwo mikawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga twamĩhinga yothe twamwagira kiene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hetithania nĩmĩ cia andũ aya hetithania meciria mao twagira wabici ciao kiene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithie mũrĩithi mwega wĩgocithie Ngai wa igũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe mũthamaki wa thamaki we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ we nĩwe profesa wa maprofesa Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwagũthathaia mũno nĩtwakwambararia mũno twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta ithe wa ciana nyingĩ roho wa guoya gũtirĩ roho wa gũtarania gũtirĩ roho wa gwĩcokia gũtirĩ ngakwĩra nĩ thengio Ngai wĩorũagĩrĩra Lawi wĩorũagĩrĩra aruti a magongona wĩorũagĩrĩra andũ aku rũĩrĩra wĩra wa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen. Tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩtũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ nĩtũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega twoiga we nĩwe Ngai witũ we nĩwe mũrĩithi witũ ti itherũ nĩũtũmenyereire nĩũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba nĩũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Saitani nĩtwagũcokeria ngatho twoiga wĩ mũtheru Ngai nĩ ngatho mũrĩithi mwega nĩ ngatho Ngai wa igũrũ nĩtwakwambararia mũno nĩtwagũtũgĩria mũno nĩtũĩ wĩ Ngai witũ wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte wĩ Ngai ũtũmenyereire wĩ Ngai ũtũhotanĩire mawĩra-inĩ maitũ nĩũtũririkanĩte mĩciĩ-inĩ itũ nĩũtũhotanĩire twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai
wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igũcokerere. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ. Twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩ wagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire, twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩ wagĩrĩire, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuuga nĩ wagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka, we nĩ wagĩrĩire, tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ, twĩ haha tũgũkenie, tũkwambararie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩ wagĩrĩire Ngai, anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka, we Ngai nĩ wagĩrĩire, we nĩ wagĩrĩire Ngai.
Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wire Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku. Nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku. Nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku. Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Ngai tuoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, we mũrĩithi mwega. Jehovah Jireh, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you, Lord. Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku. Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku. Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku. Anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yakuma kũrĩ Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tari ũguo tariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa atumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wagĩrĩire gũtũũgĩrio na kwĩnyihĩrio. Nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online. Ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao. Tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu. Wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, mawĩra-inĩ maku, mũciĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai Baba anjĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra
Uthabie nĩngwerũha ndatũũra kũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra kũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wagai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige
ona ndugetikire ngone oro agĩkuũ. Kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega o rĩngĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na nĩndatinda menyereirwo nĩ Ngai kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe megũkĩte Njatha-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa othe tuonanire, Ngai amũrathime, na nĩ wega nĩ tondũ aingĩ aitũ nĩ tũgĩire kĩrĩko na kĩrĩko gĩkahinga. Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ wega gwathĩka nĩ tondũ gwathĩka nĩ kwa Ngai witũ. Gwathĩka nĩ kwega na gũkirĩrĩria nĩ kwega. Nĩ wega nĩ tondũ maũndũ marĩa njiguaga kuma kũrĩ inyuĩ nĩ mekĩraga ngoro yakwa hinya, na tũkamenya twĩ wĩra-inĩ, ngamenya ndĩho, ngamenya nĩ ndĩrathikĩrĩrio, na ngamenya ndĩna ũndũ ndĩreka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme nĩ tũgũtoorania. Nĩ tondũ wa thakame ũrĩa ũrĩ hinya nĩ tũgũtoorania. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũgũtoorania. Ndũkamakio nĩ kĩrĩndĩ ũrĩa kĩroiga kana ũrĩa kĩreciria nĩ hakĩo kĩrĩndĩ. Ndũkamakio nĩ kĩrĩndĩ. Ndĩrakena nĩ kũmenya Ngai ũrĩa nyumĩte thutha ndarĩ atorio na ndarĩ ahotwo. Nĩ Ngai. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17, Kũguũrĩrio 16, Kũguũrĩrio 15, na nĩ tũthiĩte wega tondũ nĩ tũrathomire mũthenya wa ira Kũguũrĩrio 17, na maũndũ ma hitho andũ nĩ mamũimbũrĩte. Mwathani arogocwo. Na rĩtwa rĩa hitho rĩtianagĩrĩrwo. Rĩtwa rĩa hitho rĩtianagĩrĩrwo. Rĩmenyekaga nĩ arĩa ene rĩo na rĩgataũkwo nĩ arĩa ene rĩo. Nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine ũthamaki-inĩ wa nduma. Kũrĩa matu-inĩ Danieli oĩkaine e mũndũ wa Ngai, atĩ ti-itherũ Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Ndarĩ kaũndũ acukagĩrwo na ndarĩ kameni acukagĩrwo. We rĩtwa rĩaku rĩa hitho nĩ rĩoĩkaine Jerusalemu njerũ. Rĩtwa rĩaku rĩa hitho nĩ rĩoĩkaine kũrĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ rĩa hitho rĩa wega na ũtugi wa Ngai. Ĩ gwaku mũciĩ-inĩ rĩ ũĩkaine atĩa? Wĩ mũtumia ũĩkaine atĩa? Nĩ ũĩkaine ta mũtumia ngatha. Rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩaku rĩa hitho nĩ rĩrĩkũ? Wĩ mũthuri ũĩkaine atĩa? Ta rĩu niĩ gwakwa nĩ njoĩkaine ndĩ mũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ namo mawĩko ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya rĩ ũmatwarithagia atĩa? Na ndingĩikara nawe hau ngũthaithe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marĩtwa ma hitho na nĩ kũrĩ maũndũ ma hitho andũ mareka, magacoka rũcinĩ tene magokĩra magathiĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma hitho marĩa ũĩ wĩkaga matatĩithagia Ngai, wĩmenyerere. Tũraririe ũhoro wa Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Na nĩ rĩtwa rĩandĩkĩtwo mũndũ mũkoyo
na nĩ rĩtwa rĩa hitho. Akĩonekana na gũkũ igũrũ nĩ mũndũ mwega, no thĩiniĩ nĩ mũbuthu nĩ tondũ wa waganu. Ngĩoneka haha ngĩhunjia ndĩ mwega, no thĩiniĩ hana kĩndũ rotten, ndirĩ kĩndũ kĩega, ndũrĩ kĩndũ kĩega. Ngĩaria nĩ kanua monjore, no ngoro ĩtitikanĩtie kĩeha na gĩkuũ, ĩtitikanĩtie rũthũũro. Thĩiniĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo-rĩ, makũĩ atĩa? Thĩiniĩ wa nyũmba-inĩ ya maitũguo-rĩ, makũĩ atĩa? Rĩtwa rĩa hitho ũĩkaine rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩa hitho rĩhana andũ arĩa matethambaga no magekĩra nguo theru. No akorwo na nguo ya goro mũno, no ndanehutia tũmaĩ. Thĩiniĩ waku nĩ ũiguaga na ndinethamba, no nĩ rerwo nĩ andũ smart tondũ nguo ĩyo nĩ thaka, nguo ĩyo nĩ ya goro, wĩna shape njega. No, Bwana asifiwe sana, ũmĩkĩrire ũtethambĩte. Nĩ twarĩ na mũcemanio na mũndũ ũmwe, akĩnjĩra ũrĩa gwake gwĩ gĩko na ũrĩa mũtumia wake gĩko, noguo nĩguo anjĩrire njĩragia ũrĩa kũrĩ. Na anjĩraga gwake gwĩ gĩko kĩngĩoeka ũguo na ngundi. Akĩnjĩra ageretie gũtũma nginya aciari, ageretie gũtũma nginya andũ arata, no mũtumia ndaraigua no gĩko. Nderagĩrwo njatha-inĩ, tareke ngwĩre nĩ kũrĩ gĩko gĩa kũhũrwo nakĩo, nĩ kũrĩ gĩko kĩa depression. Na mũthuri ũcio njĩra mũtumia ake angiumĩra ũguo na nguo njerũ athiĩ kũinithia kwaya, no wĩcirie nĩ egwĩthambĩte, nĩguo anjĩrire. Nĩ kũrĩ maũndũ ma hitho marĩa marathomeka nĩ mũndũ ũcio ũgũkuhĩrĩirie. Mũtumia ũyũ andĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho, no andũ makĩmuona nĩ mũtumia wa kwaya, andũ makĩmuona nĩ intercessor, andũ makĩmuona nĩ chef, nĩ ũrugaga pastry, no thĩiniĩ wake ena rĩtwa rĩa hitho. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho nĩ tũkwenda tũrĩcirie wega, tondũ kũrĩ ũrĩa wĩyũĩ tiguo andũ makũĩ, na ndũkanamakio nĩ kĩrĩndĩ. Makio nĩ ũrĩa mũwaine na Ngai. Ndũkanende kwendwo nĩ kĩrĩndĩ, enda kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ. Johana akĩonio maũndũ maya, akĩoywo thĩiniĩ wa roho, nĩguo kiugo kĩratũrĩra, no tũgũcokera hau kamũra-inĩ ga gatatũ. Roho wa Ngai akĩmũtwara werũ-inĩ, akĩonio mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ, ĩiyũire marĩtwa mairumi mwĩrĩ wayo cia kũruma Ngai, na ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Nĩ ũkoraga thĩiniĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ, thĩiniĩ wake kwĩna marĩtwa moru ma kũruma Ngai.
ndakurire ni hari mwiritu mwe wokire akijira we ena tattoo no tattoo ciake ndiari mwe kana igire. Bwana asifiwe sana. Nagacoka gacorwo nyororo kuma hangi gwicurĩtio gwĩ gaikoro koguo gathiĩ ũguo nginya magũrũ koguo nyororo haha ũguo gathiĩ na aciari ake matioĩ. Ũguo nĩguo acoretwo tattoo. O mũthenya ũmwe wa mũthenya tũkĩaria ngĩgweta ũhoro wa tattoo, akĩigua ũndũ ũcio nĩ wamũhatĩrĩria mũno, na Ngai nĩ andeithirie oka nĩ ndamũthomeire ciothe. Na ndiũ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ tattoo cia kana ũtukũ ikominikitaga na ũthamaki wa nduma direct, na yaku yakorwo ndĩakanaga na ndĩkaga ũndũ ĩgakorwo nĩ ĩratura, na yacoretwo mĩaka 10 mĩthiru. Icio nĩ ndai mũno gũkũ ngĩ nĩcio nyingĩ gũkĩra andũ. Icio nĩ ndai mũno, na nĩ maũndũ ma hitho, tondũ wacorwo tattoo wĩhumbaga nguo ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩona, no nĩ ũramenya thĩiniĩ wĩna kĩrĩtwa kĩa hitho gĩa kũruma Ngai, tondũ tattoo ĩkoragwo ya kũmũk Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na nĩ ndanamũthomithia mũno ũhoro wa tattoo. Ikoragwo ya kwanĩrĩra niĩ ndĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ wa ũthamaki wa nduma, na nĩ kũrĩ macorirwo matekũmenya, meciragia nĩ ũthaka, meciragia nĩ ihũa, o ta ũrĩa nguo ta ĩno ĩkĩragwo kahũa haha, rĩu ageciria mwĩrĩ wake nĩ wa gwĩkĩrwo mahũa. Nĩ kũrĩ maũndũ ma hitho me mwĩrĩ-inĩ ũcio waku na nĩ ũmoĩ. Ta rĩu andũ arĩa mathiĩte ũgo-inĩ magakarakarwo gũkũ, nake magakarakarwo gũkũ gũtionekaga, no wĩna maũndũ ma hitho ma kũruma Ngai, wĩna rĩtwa rĩa hitho rĩa kũruma Ngai. Bwana asifiwe sana. Johana agĩcerio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, akĩona mũndũ mũka ũcio aikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ. Bwana asifiwe sana. Ĩiyũire marĩtwa mairumi mwĩrĩ wayo cia kũruma Ngai, na ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na maũndũ matitikanĩtie ma kũruma Ngai, na nĩ maũndũ ma hitho na nĩ ũmoĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũkũyũ wĩna rĩtwa rĩa hitho niwe athamaki a thĩ mahũraga ũmaraya nake, na nĩkĩona nĩ gũkoragwo na thĩna. Wahota kũigua ũrĩa mararĩ na gavana ũrĩa marayana na seneta ũrĩa o makĩmenyanaga, marayana na MP ũyũ, tondũ mũndũ ũcio arahũra ũmaraya, nena marĩtwa mahitho ma ũmaraya, acere mawabici mothe, oyane na anene othe, oyane nĩ athamaki othe a thĩ, tondũ wĩra wake nĩ kũhurunja ũguo. Na rĩtwa rĩrĩ rĩ hitho-inĩ, kana rĩtwa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo na hitho, Bwana asifiwe sana, thĩinĩ wa thithi wake nĩrĩo rĩragucĩrĩria andũ, nĩrĩo rĩragucĩrĩria athamaki, tondũ athamaki aingĩ makoragwo, aingĩ nĩguo ndoiga makoragwo marĩ a ũthamaki wa nduma, nĩ manyitĩkaga mũno ũthamaki-inĩ wa Freemasons, nĩ manyitĩkaga mũno ikundi iria iheanaga mbeca, na ikoragwo igĩtongorio nĩ cult ya mũthemba wa mwanya ya ũtonga wa bũrũri. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
wina ritwa ria hitho, wina ritwa ria hitho, na nĩrĩo rĩgũtongoragia mawaganu maingĩ mũno, nĩrĩo rĩgũtongoragia mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no studio ndĩrĩgĩte gũthambio nĩ mũkunai na ngi nyingĩ takĩ kucia nĩ carpet nĩ kwenda kũrutwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wĩkĩrĩtwo thithi-inĩ nĩ rĩrĩkũ? Haha ũrathomeka kĩ? We haha ũrathomeka kĩ? Ũroneka kĩ? Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno atĩ nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, nake egemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Gĩkombe kĩrĩa nyitĩte na tũhiga tũrĩa natuo twa goro mũno twĩtagwo ruru twa kwĩgemia, ndibei ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa gĩkombe kĩu, na nĩ gĩkombe gĩa thahabu. Gĩkombe gĩkĩ kĩiyũire ndibei o maramari, maũndũ mo maramari. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mo maramari. Ona thani yake ĩrĩa ĩrarĩra nĩ ya maũndũ mo maramari. Ta wĩcirie ũhoro wa mũriũ wa Nebukadnezaru akĩandĩkĩrwo rũthingo-inĩ. Oya thani ya kanitha ya gũkua mũgate wa Mwathani amĩigĩrĩra maũndũ mo maramari. Oya gĩkombe gĩa kũnyua thakame ya Jesu Kristo agĩkĩra ndibei ĩna maũndũ mo maramari, na akĩnengera thuria ciake. Naguo mũthiro wa kinya, ihinda rĩake rĩa kinya, akĩandĩkĩrwo rũthingo-inĩ, akĩona kĩara kĩrandĩka rũthingo, mene mene tekelo. Bwana asifiwe sana. Meciragia mehingĩrĩte mũno, makĩrĩa na makĩnyua, makĩnyũrũragia thani cia Mwathani, makĩnyũrũragia ikombe cia Mwathani. Tareke ngwĩre, thithi-inĩ waku hena rĩtwa rĩa hitho, nĩrĩo rĩkũgucagĩrĩria ũthamaki-inĩ wa nduma, kana nĩrĩo rĩkũgucagĩrĩria ũthamaki-inĩ wa muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ atũteithia mũno. Ngai nĩ Ngai. Tareke twĩcirie hanini ũhoro wa maũndũ ma ũmaramari marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũrakaragia Ngai mũno thĩinĩ wa bũrũri o wothe nĩ athĩni makĩhatĩrĩrio, nĩ atumia ndigwa makĩhatĩrĩrio, nĩ ciana cia ndigwa ikĩhatĩrĩrio, nĩ athuri a ndigwa makĩhatĩrĩrio. Ũndũ ũcio nĩ ũrakaragia Ngai. Ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa bũrũri, ũndũ wa ũmaramari, nĩ andũ magĩtunywo indo ciao. Ũthamaki ũngĩathana wa ũtunyani, ũtunyagwo nginya nĩ watchman, nginya ndereba waku. To rĩera rĩrĩa rĩkuo na mbura ĩrĩa ĩkuo nĩ ũtunyani. Kũngĩathanwo nĩ arebi irabu na mũrĩa ira, ihingũragwo nginya hau kando ya kanitha na nginya nyũmba gwaku. He ihinda andũ magĩcora nyũmba no nginya ũcorerwo karabu kabaga gũkĩiga twa-inĩ ũguo, tondũ nĩguo wathani ũrĩa wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ gwa ũthamaki ũrĩa andũ marĩ thĩinĩ waguo nĩguo makobagia,
tondu meru nguro iburi riu maundu maya mo maramari maria mundu mukoyo ari namo ni kuri maundu magutunyana mawira, ni kuri maundu makuhenaniriria, ukona ni watunywo kambuni yaku, ni watunywo thibitari yaku, ni watunywo kiganda giaku, tondu kwina maundu mo maramari na ni mo mamwe maria marakaritie Ngai muno ona thiini wa bururi witu wa Kenya. Undu ucio ungi, undu-ini wa maundu maya ma umaramari, andu kuhatiririo, macio no maundu mamwe ma umaramari, tondu no ukore mbeca cia itura rianyu cirathie muhuko-ini wa mundu umwe, mbeca cia akaunti yanyu irathie muhuko-ini wa mundu umwe. Ucio no undu wi thiini wa kategori-ini ya maundu maya ma umaramari. Na mundu ucio ena ritwa riandikitwo haha ria hitho, wio muwi seneta kana governor kana MP, no ritwa ria hitho uyu ni muici kaguaru, ritwa ria hitho hari urio ikaine uthamaki-ini wa nduma. Bwana asifiwe sana. Uikaine ta chairman wa Munanda, na andu makuona marona chairman wa Munanda, no ritwa ria hitho uikaine ta muthuri muici dawa cia ng'ombe cia nguha akendia. Andu makuita foreman wa miako mwega muno, na haha uikaine uyu ni foreman, no haha ritwa-ini thithi-ini ritwa riaku ria hitho ugiakira gitonga giaku nyumba wakaga yaku ni kuiya mahiga, ni kuiya mithanga na ku high prices. Ritwa ria hitho ni uriwe riaku. Maundu mo maramari, Ngai witu ni mwihokeku. Ila turarithie na single mom umwe aigateirwo mwana ni principal, no uyu ni wa keri riu, ona last year gucia ndacite undu ucio, tondu atungani na principal kimaramari ati waga kunyenda ngugutecera mwana waku. Haha oikaine title nene ya principal, no ritwa ria hitho ni kimaramari. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na ndirathekire ni ungi uranjirire kwao thukuru principal atumanaga nja ciana ikioyo athie arore aciari aria, nake yurithia, we ni mama fulani, wewe ni baba ya nani? Oh, to ni mwalimu ndugu kimuhitha, ukamwira mimi ni baba Dingosh, nijitagwa wa Dinguri mwega na waithira mwega, mwathani arogocwo muno. Oh, akanoti na akarora ngari iria winayo, most bora icio kona thimu ya principal ona urihite thukuru arenda gugwita harambe yako wao. Ndirathekirio muno ni muciari ucio ati riu endetirwo tondu atwarite mwana wake ona gakari kanini, no andu aria othe matwarite ciana nao nimetirwo micemanio. Iritu ni ngorora, anake ni ngorora, na Ngai amuteithie ni ngira na micemanio ya aciari ya gutongana na aciari nigetha kama encourage makahe twathe turia ciana ciao ciina tuo, na ta muciari na ta mwalimu uri gacoka hindi ingi ugetwo harambe. Amen. Principal kimaramari ona ndanetwo no ndiathira. Ngai witu ni mwihokeku. Maundu ma umaramari maria marakaritie Ngai, Ngai witu ni atuigirire tha.
hehe ndathiĩte thukuru ĩmwe gũtwara mwana o ũmwe angagĩthiĩ wengĩgĩthiĩ na tondũ ũrĩ wa form 1 gwĩtuĩka nĩ ndathurwo chairman wa PTA. Mweri wa mbere nĩ ndathurũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ciũria na maũndũ marĩa ndoragia ndĩmera ndingĩhota. Noguo nĩguo gwaikarire. Na nĩ tondũ wa mwana ngiuga niĩ kengwĩre ndingĩhota nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meho na thabarĩ iria ciĩho. Na nĩ ũikagio kanyamũ nĩ ũheagwo cia maitho. Arĩa manathurwo nĩ moĩ nĩ ndaikagio cia maitho. Tũtoka mũcemanio au nĩ Mwathani arogocwo. Kũrĩ na maũndũ maingĩ maramari mekwo thĩinĩ wa institution itiganĩte. Na ndiroiga nĩ ũru tondũ kĩũrĩa mĩbango ĩgĩkoragwo ĩkĩhana. Twĩ haha nĩ ũndũ wa kũgeria gwĩciria kĩrĩa gĩgũkenia Ngai witũ na kũgweta kĩrĩa gĩgũkenia Ngai ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Rĩtwa rĩa hitho rĩandĩkĩtwo ũndũ wa maramari, ũhoro wa maramari. Na Johana niwe wonirie ũndũ ũyũ, niwe wagũrĩirie ũndũ ũyũ. Andũ mena mathĩna. He mũndũ ũmwe andũ arĩa matuirwo administrator indo cia ithe na nyina. Cira ũrĩa wĩ haha njatha-inĩ na ndũngĩthira. Na administrator nĩ ta kuga nĩ tawe wagĩtigĩrwo indo nĩwe wehokerwo indo nĩwe mwene indo akĩgaĩre ciana cia nyina. Mũthuri akĩrwo nĩ mũtumia nĩ twendie kagũnda, tigana na ũrimũ wa ihĩĩ cia nyũkwa, tigana na ũrimũ wa airĩtu a nyũkwa. Korwo mamu wanyu arĩ mũũru na korwo baba wanyu arĩ nĩ endaga kũmanengera tondũ matiakuĩte marĩ muoyo nĩo mangĩanengerirwo. We nĩwe waheirwo indo indirect. Mũthuri agĩathĩkĩra mũtumia. Nĩ kũrĩ atumia maikagia mũndũ riko na no kũrĩ athuri maikagia mũndũ riko. Gũkĩmenyeka rĩ nĩ arĩangĩte kĩgĩna we. Bwana asifiwe sana. Akĩoneka aroneka nĩ brother mwega ũrehokwo nĩ aciari, no rĩtwa rĩa hitho haha nĩ mũtunyani. Andũ nĩ moigithĩtio mbu kwanja ciana cia airĩtu, nĩ moigithĩtio mbu nĩ arĩa maciaranĩirwo nao nĩ kũmatunya indo. Ũkĩrora ũrona brother yaku, no rĩtwa thithi rĩa hitho nĩ mũici. Areciria ũrĩa gũgũtunya nyũmba ĩrĩa watigĩirwo nĩ baba wanyu, areciria ũrĩa gũgũtunya plot ĩrĩa watigĩirwo nĩ baba wanyu, tondũ nĩ maũndũ mo maramari marĩa marĩ kuo. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Na nĩ kũrĩ angĩ magũtunyaga ona kambuni teno ĩgatunyanwo ona ũtakuĩte, kanitha ũgatunyanwo ona ũtakuĩte. No ũkĩrora ũrona mũhunjia no haha thithi nĩ rĩtwa rĩa maramari, mũici kaguaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ maũndũ mo maramari marĩa mandĩkĩtwo thithi ma hitho nĩ mo andũ aingĩ menamo. Nĩmo andũ aingĩ menamo na andũ nĩ macaĩte. Andũ nĩ macaĩte tondũ kwĩna marĩtwa ma hitho andũ aingĩ mandĩkĩtwo na nĩ rĩtwa rĩa mawaganu, nĩ rĩtwa rĩa ũtunyani, nĩ rĩtwa rĩa kuna maathani 10 ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ marĩrĩte, Single mothers nĩ marĩrĩte nĩ gũtunywo mĩgũnda nĩ arĩa maciaranĩirwo nao.
Airetu nĩ marirĩte nĩ gũtunywo mĩgũnda nĩ brothers. We ũrona iyo brother mũreretwo hamwe wa gũthambagia mũrĩ anyinyi, niwe waigagĩrĩra maĩ na kĩragi gĩa cuma agagũkumutha rĩu aratuĩkire mũici harĩ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mena marĩtwa ma hitho na nĩ marĩtwa mo maramari na nĩ ũmoĩ. Tarĩ mũtumia wa your brother no akorwo mũrogi, no oĩkaine nĩ sister in law, no nĩ mũrogi, nĩ mũici, nĩ mũrogi. No rogi wake ndũkanakũnyite tondũ ndaciarĩtwo kũu. Ũnyite ciana ciake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondũ kwĩna maũndũ ma ũmaramari, maũndũ mathũku mũno mandĩkĩtwo me mahitho thĩinĩ wa mathithi-inĩ maitũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩtwa rĩaku rĩa hitho rĩrĩa wĩnarĩo nĩ rĩrĩkũ? Ndũkĩgarũrĩre. No ngĩtĩkia wĩna rĩtwa rĩa hitho, tondũ nĩ kũrĩ family ndĩrahoera title deed nĩ cioimire mokĩte last week Tuesday, no brother yake arenda gũikarwo na title deed ũkarigwo rĩu araikarĩra ciake. Neana indo ciene utige kwandĩkwo rĩtwa rĩa hitho mũtunyani. Mũirĩtu ciara njĩraga tiga nĩ baba wao atigĩte aruta title deed icio na mũndũ akarutĩrwo na rĩtwa rĩake akĩnengerwo aige. Korwo nĩwe watigĩirwo arute ndangĩaruta. Ũramuona arĩ your older brother, niwe your elder thĩinĩ wa family-inĩ ya baba wanyu na mamu wanyu. No elder ũyũ ti elder wĩna Ngai, ena marĩtwa ma hitho motunyani, ena marĩtwa ma hitho motunyani. No menyerere mũno tondũ nĩ ũciarĩte na nĩ ũrigitha. Ona ũkuonja ũkĩonaga, ũkuonja hau ũkĩonaga tĩri ti kĩndũ gĩa ithako. No wĩririre no nene title deed ciene. Rekei ndĩmumbũrĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, brothers arĩa mũtigĩirwo ma title deed nĩ aciari. Your sisters nĩ mokĩte kanitha-inĩ na makenyitĩra hĩa cia kĩgongona manengere indo cio, nĩ mũgũkua. Maithori marĩa mararĩra ti mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nawe mũthuri tiga gwathĩkĩra mũkaguo ũnyarare your sister. Ngai witũ nĩ agũteithie. Manengerei maratathi mao maikare namo. We tiwe wĩna mũhuko mwega, we tiwe wĩna ndigithũ njega ta ĩrĩa ya Jeremia. Mwathani arogocwo mũno. Ĩrĩa yaikirio agreement ya maandĩko ma mũgũnda thĩinĩ wa Jeremia 32. Mũgũnda na to mũgũnda tu. Kiugo kĩu nĩ gĩkenetie andũ mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nengerana iratathi rĩene aikare narĩo, mwarĩ wa nyũkwa aikare narĩo. Nĩoĩ kũiga. Nĩoĩ kũiga. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Harĩ ũngĩ warumirwo irumi njũru nĩ brother yake, akĩrwo baba wanyu ũrĩa ũrakũgitagĩra nĩ arakũire, mamu wanyu ũrĩa wakwaragĩrĩria nĩ arakuire. Ndirarega nĩ makũrutĩire title deed, no gacere-inĩ kau ũraheirwo rĩ nĩko gũthikwo na ihĩ ici ciaku. Na magĩnyitana marĩ arĩ brother ciake magĩthiĩ makĩnyua na makĩona kama kĩgũra rwa njara. Mũtumia thamirie ũtukũ tondũ nĩonire nĩ ekũragwo, akĩmera nĩ ndathiĩ no ũcio mũtikendia. Mahandaga thara ũtarĩ anjirire.
Kimahandaga thara ũtarĩ na afia. Kaũndũ kau karangenirie mũno. No ndanamenya nĩ kaũndũ karakenirie ngoro yakwa mũno. Tamakona thara ũrĩa marahanda rĩ ndũrĩ na afia. Warora thara ũcio ũkona ndũrĩ na afia. Nĩ mandunyire mũgũnda. No Ngai nĩakĩndeithirie nĩndahotire kũgũra kaploti na ngĩakĩra twana twakwa. No nginya na mbembe iria marĩmaga itirĩ na afia. Nĩ mũheanĩre wanyu wa ũhoro ũngenagia mũno. Ũguo no atunyana na tĩri ũcio ndũrĩ na afia. Ndĩragĩa na revelation. Mũtumia ũcio akĩhe ũhoro. Thara ndũrĩ na afia. Ona nĩ wĩkagĩrwo nginya thumu wa rori Bishop ndigũkũhitha. No ndũrĩ na afia. Nene kanuthu ĩka. Na mũgũnda nuthu ĩka no mũnene. Bwana asifiwe sana. Uramuona your brother. No rĩtwa rĩa hitho rĩake. Nĩ mũtunyani wa mĩgũnda. Nĩ mwendia wa ploti ciene. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kũrĩ angĩ matigĩirwo hardware. Magĩkĩrana tondũ tũrĩ andĩke rĩ na tũrĩ mawĩra rĩ na my brother ũrĩa mũkũrũ nĩ arahikanirie rĩ. Reke tuwe mũtumia my brother tondũ nĩ maũndũ ma family tũmũingĩrie ho. Amanage hardware. Na manage petrol station. Makoririe agũrĩte mũgũnda na agaka petrol station yake na agathamia hardware yothe. Marona sister in law no nĩ mũici kaguaru. Na ici ingĩ agĩtiganio. Akĩmera nĩ aranogire nĩ wĩra. Na thutha wa mĩaka 2 kana 3. Ariũ na ithe witũ kwĩna rĩtwa rĩa hitho. Na nĩ ngwenda ũrĩthengie. Tondũ igũrũ nĩ rĩronekana. Igũrũ nĩ rĩũĩkaine. Thengia rĩtwa rĩu rĩa hitho. Tondũ rĩtwa rĩu rĩa hitho nĩ rĩa Jehanamu. Rĩtwa rĩu rĩa hitho nĩ rĩa Jehanamu. Na andũ nĩ makoragwo na maũndũ. Ũgĩnake mwarĩ wa nyina. Magĩtigĩrwo mbeca nyingĩ mũno nĩ mamu wao. Maciarĩtwo marĩ erĩ. Akĩrwo mbeca ici nĩcio mũgũthomithia twana tũtũ twanyu nacio. Na mũtigaitange mbeca. Magĩgĩtigĩrwo akaunti-inĩ ya nyina. Ũmwe wake na nĩwe mũnyinyi tiga ũtinda ũgĩtigarika cikare o hau ithuĩ twĩ ndũgũ ithuĩ tũtirĩanga mbara na ngerwo kĩrĩa gĩgĩaku wĩire. Bwana asifiwe sana. Tiga ũtinda ũkĩenda kũigĩrwo hau. Ekũnjĩraga aranyitirwo nĩ ndiranyitirwo nĩ maragia magĩkaga kaũndũ kega. Ndiranyitirwo nĩ shock of the year. Ndĩrathire kũria my sister account ĩrĩa twatigirwo nĩ mami. Na nĩ thutha wa mĩeri 2 ndirakora hatirĩ kĩndũ. Ndiũĩ kwĩra maũndũ marĩa marakĩreho. Tondũ thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ waku nĩ ũrĩ na rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa rĩranyarira nyũmba ya thoguo. Nĩ ũrĩ na rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa rĩranyarira nyũmba yaku. Na nikio maandĩko matwĩraga ũhoro wa maũndũ ma mũndũ ma nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Nĩ ũkũndirikania ũrĩa mũigaga. Maũndũ marĩa mangĩkũgĩtĩra hinya nĩ maũndũ ma mũndũ ma nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩ kũrĩ maũndũ ĩkoragwo yandĩkĩtwo ma hitho. Kwanyu nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo mandĩkĩtwo ma hitho. Ũyũ mũtumia Vivi andĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma omaramari ma bũrũri. Vivi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho. Mwathani arogocwo.
mwiri wa andu aya wandikitwo maritwa ma kuruma Ngai ucoretwo tatu no gekirwo miokia na maundu maria mangi mothe na miokia tondu ni Ngai woigire andu matigekiragwo miokia mwiri na niyo tatu rikoragwo ari ritwa ria kuruma Ngai ukoragwo ari undu wa kunyururia Ngai nitukugia na githomo gia tatu Ngai witu ni atuteithie na tugie na ihinda ria deliverance na gutiri githomo giko gikirito ta kiu na ni thia kuhoerwe kabururuka to ni daimono wikiritwo mwiri ni daimono coretwo mwiri ikabururuka na ni communicataga ni tando afangi mundu afangi gima hoke gatha agima na kume buri oke gathaje ndirabatara kurigi mari afangi ni mamenyanaga ona ndu atatu ni mamenyanaga na makaiyukania Ngai ni Ngai uguo gatagati-ini ka maundu maria mau maramari nyambite kuingira thiini wa micie ni ikoretwo na maundu mau maramari micie ni ikoretwo na maundu mau maramari no ukiurora urona na mucie mwega no wina maundu ma umaramari na wina ritwa ria hitho riandikitwo thithi-ini wa mucie ucio Ngai witu ni atuiguirire tha Ngai witu ni aturirikane wahota gukona mwari wa nyukwa wandikitwo ritwa ria hitho no ndumenyaga wahota gukona mwari wa nyukwa wandikitwo ritwa ria hitho no ndumuyo brother na sister no ni andikirwo ritwa ria hitho ni wa kanitha ria huraga Jesu Kristo na ni your brother na nduyu uramenyire ira kana muthenya ungi your sister ni wa kanitha uria tetikitie kwi Ngai Bwana asifiwe sana undu uria ri thiini waguo ni maundu mo maramari ni ugwati munene ukimenya muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa ni kurumarumaga Ngai ni kunyururagia Ngai ni undu wiruo ukimenya thoguo ti wa kigongona kia Ngai ni wa kigongona gia kunyururia Ngai ni undu withithi muno ukimenya nyukwa ni athia gogo-ini kana oraguri-ini no ho-ini wa mihianano ukiigua gugicuka cuka kumenyeke ai yo mamuri ni wiorogaga itura riu Ngai witu ni atuiguirire tha ni undu withino kiigua your sister in law ni wiorogaga mutumia your brother ni wiorogaga ena ritwa ria hitho ria murogi kwa ngoma ritwa-ini riake ria hitho ni murogi na ni arogi mokaga na makaroga makienda kugitira ciana ciao na ciana ciao ikerekera umara-ini na njohi-ini tondu Ngai ni Ngai micie ina andu mena maritwa ma hitho maritwa maingi muno na moru muno na me magigi muno no Ngai ni egutuhonokia tondu Ngai ni Ngai mwathani arogocwo muno maundu mo maramari maria turi namo rekei tutigane namo maritwa ma hitho mo maramari maria mandikitwo thithi-ini rekei tutigane namo ngwita muhonoki mwega no kirabu-ini ni weugaga wi njohi-ini wi maundu-ini mo maramari ni ugukua tene
Ngai aroguteithia na kuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ati thithi akandikwo ritwa ria hitho uu Babylon uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Laini ya gatandatu ikoiga ngiona mundu muka ucio muriu akario ni thakame ya andu aria amure na thakame ya aira a Jesu. Thakame ya aira a Jesu ririkana ni utengerete kigongona-ini ni tondu wa thina uria wi kwanyu mucii. Ni utengerete kigongona-ini ni tondu wa mbara iria irahitukira thiini wacio. Ihoya riu riakorwo riria mundu muthingu, ritwa riri ria hitho niri kurio ni mahoya ma andu aya thingu, niri kunyararwo, niri kwagithio hinya ari na rithe witu. Na Ngai ni Ngai. Wakorwo wi mwamure na Ngai witu ni akwendete, na korwo kwanyu kwina ritwa ria hitho riandikitwo thithi-ini wa your brother kana your sister kana your mom kana your father, ni kugwa atururi kiagwe ni tondu wa kurio ni ihoya ria mundu muthingu, ni tondu wa kurio ni ihoya ria mundu mwamure. Ngai ni atuteithie. Johana akionio na akiaririo na ni kuguthukirwo erirwo kana guku we gakuonie gutwirwo kwa mumaraya. Ukana guku we gakuonie gutwirwo kwa mumaraya uria munene. Na ni mumaraya uriku uria uikarite iguru ria mai maingi. Mwathani arogocwo. Na maandiko makoiga na niwe athamaki athi mahuraga maraya nake, na andu aria matuire guku thi magakiriagwo ni ndibei ya umaraya ucio wake. Ngai tuiguirire tha. Ngai tuthare na Ngai utuhonokie. Reke tuthome thiini wa laini ya gatandatu turikie. Ngiona mundu muka ucio muriu akario ni thakame ya andu aria amure na thakame ya aira a Jesu, na ndamuona ngigega o kugega. Johana agegire kugega. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue conversation ya muroithe witu Johana na muraika wa Ngai. Nake muraika akinjira atiri, wagegio niki? Nigukwira hitho iyo ya mundu muka ucio na ya nyamu iyo imukuite, iyo ina mitwe mugwanja na he 10. Onake tiga tauriirwo ni muraika wa Ngai ndangiamenyire. Riu akiambiriria gutaurirwo na niho ndirenda tukinye tunyite ithuothe tuthikiririe. Uria tauriirwo uhoro wa mundu mukoyo ni ndaria ki family, ndari undu mukuhi na undu muhuthu, nigetha twambe tunyite na tutaukwo na ni moyo uguo niguo tuthiaga. Ndirenda tuigue Johana agitaririo, tondu ni ekwirwo uhoro wa nyamu yona ati ukangurute, ukangutaririe, ukanguthomithie uhoro wa maundu macio wona na maitho maku, uhoro wa migambo yo uraigua ukanguthomithie muroithe witu, uhoro wa maundu maya tonie ni nie gwiririo kana guku gakuonie itwiro liria mundu mukoyo gutwirwo nario. Bwana asifiwe sana. Na mundu mukoyo ni uriku? Umaraya uyu ni uriku? Mumaraya uyu ni uriku? Tathikiriria uigue. Nake muraika akinjira atiri, wagegio niki? We ona wiragegio niki? Niki urangethia? Nigukwira hitho iyo ya mundu muka ucio na ya nyamu iyo imukuite, iyo ina mitwe mugwanja. Tane tuguthikiriria kuma ibuku-ini itheru ria Ngai. Iyo ina mitwe mugwanja na he 10. Tathikiriria uigue muru na moro wa ithe witu. Nyamu iyo wona ri yariho na riu ndiriho. Ugai ameni.
haya na nĩkirie kwambata yume irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Nĩngwendaga twĩcirie hanini ũhoro wa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Andũ aingĩ moigaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩ thĩ, atĩ nĩ gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ moigaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩ kusimu. Nĩ kũrĩ angĩ moigaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩ iria-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ moigaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩ marima-inĩ kwa Ngoma. We ugaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩkĩ? Wĩraga andũ irima rĩtarĩ gĩturi nĩkĩ? Tondũ nĩngwenda kũigua kuma kũrĩ we. Tathikĩrĩria ũigue atĩ nyamũ ĩyo wona rĩ yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho, na nĩĩkirie kwambata yume irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, na ĩcoke marĩtwa mao, na ĩcoke ĩthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Tathikĩrĩria, nao andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, arĩa matandĩkĩtwo marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Arĩa matandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Ibuku-inĩ rĩa muoyo. Gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo, nĩ kũgega makagega mona nyamũ ĩyo ũrĩa yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho na no gũka ĩrĩũka. Saitani ndarĩ hinya, ariũ na ithe witũ. Nyamũ ĩno ti ndamathia, ndĩrĩ hinya. Nĩngũgũcokerera kahora kahora kahora, na nĩngwenda ũnjokerie irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi we ugaga nĩ rĩrĩkũ? Ndakwĩra nĩ kũrĩ moigaga nĩ gũkũ thĩ, nĩ kũrĩ moigaga nĩ kusimu, nĩ kũrĩ moigaga nĩ iria-inĩ, nĩ kũrĩ moigaga nĩ marima marĩa ndaimono cikaraga. Tondũ ndaimono cikaraga marima ta ngui cia gĩthaka. Saitani ndarĩ gĩikaro. Andũ a Ngai ona nĩ warathime me gĩikaro. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue. Ngũcokerera rĩngĩ laini ya kanana. Nyamũ ĩyo wona rĩ, na rĩu nĩ kwaria tũraria, na nĩ gũthoma tũrathoma, ariũ na ithe witũ. Na nĩ wanyita rĩrĩ nĩ icera rĩa mũndũ gwĩtwo Johana, na nĩ kwĩrwo erirwo ũkana gũkũ ngakuonie gũtuĩrwo gwa thĩ, gũtuĩrwo kwa mũmaraya ũrĩa mũnene ũikarĩte igũrũ rĩa maĩ maingĩ, ũrĩa ũtarenda kũhutĩka, aikaraga iria-inĩ, iria rĩa maĩ maingĩ. Na nĩrĩa thamaki a thĩ mahũraga maraya nake, na andũ arĩa matuire gũkũ thĩ atĩ magakĩrĩagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndibei ya ũmaraya ũcio wake, magakĩrĩagwo nĩ ndibei ya ũmaraya ũcio wake. Johana agĩgĩcerio akĩona ikarĩire nyamũ ya mĩtwe mũgwanja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na hĩa 10. Ũguo mũndũ mũkũrũ nĩ ikarĩire ũthamaki wothe. Mũthamaki nĩ macokanĩrĩire gĩtarũ kĩa Afrika, gĩtarũ kĩa Asia na mabũrũri marĩa meĩtaga G8. Na rĩu cira ũrĩa ũgũkorwo ho na ũrĩa ũgũkorwo magĩtemania nĩ wa kũnyarira kanitha, tondũ itua nĩ itue. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na roho ũrĩa ũkũmatongoria nĩ roho wa mũndũ mũkoyo mũmaraya. Ũyũ wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho, agĩũka kũrĩ ithuĩ arokia mũtumia mwega. No nĩ maramenya maya ma G8 na ma G7 na ũthamaki ũyũ ikarĩirwo wa hĩa 10. Ũikarĩirwo nĩ waganu, ũikarĩirwo nĩ nyama waganu. Ngai witũ nĩ atũteithie. Thĩinĩ wa Zekaria 5, mũndũ ũyũ nyawaganu nĩ ikarĩire ũthamaki, na thamaki othe marahũra ũmaraya na hinya wa ndaimono. Na nĩkĩo gũtarĩ mũthamaki ũtarĩ ũmaraya-inĩ, nĩkĩo gũtarĩ mũthamaki wĩ mehia-inĩ, othe me mawaganu-inĩ. Mũndũ ũrĩa wa kũigua nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Na haha nĩ ha ũũgĩ. Ngai witũ nĩ Ngai,
na mũtiracokeria irima rĩtarĩ gĩturi. Nĩndĩmũragia ciũria nama mũkaga gũcokia. Gwĩkĩra gĩtarĩ ciũria. Kana nĩ kũgega mũgegire. Ndĩmũrie ta Johana, mwagegio nĩkĩ? Tinyua mbere kũgega na tinyua mbere kũmaka. Ona Johana nĩ agegirie kĩũrio, wagegio nĩkĩ? Mũndũ wa Ngai. Wagegio nĩkĩ mũndũ wa Ngai? Wagegio nĩkĩ? Wamakio nĩkĩ? Tondũ maandĩko maroiga na ndamuona ngĩgega o kũgega. Nake mũraika akĩnjĩra atĩrĩ, wagegio nĩkĩ? Onawe nĩ njũĩ toko ikarithio gegete ũthikĩrĩirie. Ona ndũraririkana kwandĩka ũndũ. Tondũ nĩ ũgegire. Ngũrie wagegio nĩkĩ? Kawĩtoro. Ndũkĩrĩ ũkorwo wĩtoro. Na ũnjokerie kĩũria gĩakwa. We ugaga irima rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ? Nĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma Ngai. Tũtikũrĩcokia hatarĩ maandĩko. Nĩgetha mũndũ o wothe akaiganagĩra na tũtigage kwaragia maũndũ marĩa tũtoĩ. Tũtigage kwaragia maũndũ marĩa tũtathomete na tũkaigua. Nũndũ wothe ũracokio kĩũria na kiugo kĩa Ngai ũkoragwo arĩ wa ũhotani mũnene mũno. Na ũkoragwo arĩ hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩyo wona rĩ yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩ honu. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenyetwo gũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Danieli nĩonirio nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Kana Johana wonirio? Johana nĩonirio nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Kana wonirio? Nake Danieli akĩonio ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩ honu. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenyetwo gũthaitha. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũndũ ngwĩrĩtwo ndore na nĩwe ngũkĩroraga na ndetĩkia ũrĩa mũnjĩrire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyamũ ĩyo wona rĩ yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho, na nĩikirie kwambata yume irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi na ĩcoke ĩthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Ĩkũrĩra rĩũrĩro-inĩ rĩrĩkũ? Nao andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, arĩa matandĩkĩtwo marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo, nĩ kũgega makagega mona nyamũ ĩyo ũrĩa yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho, na no gũka ĩrĩũka. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9, haha rĩ nĩ hagwĩcirio na ũũgĩ. Ngai tũhe roho wa gwĩciria, Ngai tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo. Tũhe roho wa ũũgĩ nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha tũmenye. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe roho wa ũũgĩ na Ngai aromũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe na marĩtwa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Saitani mathithi-inĩ manyu ma hitho. Marĩtwa macio nĩ twamatharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twamatharia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũthengeria marĩtwa ma hitho
mama waganu Ngai arotuthengeria maritwa mathoni tondu Ngai ni Ngai Mandiko maroiga haha ri ni hagwicirio na ugi kururira hau atiriri mitwe iyo mugwanja ni irima mugwanja iria mundu muka ucio aikarire ati ni irima mugwanja iria mundu muka ucio aikarire ningi niyo athamaki mugwanja atano ni marikitie kugwa Bwana asifiwe sana umwe eho na uria ungi ndari aroka oka no muhaka aikare ihinda inyinyi haha ni tugucokera ari na rithe witu hatutiguthie kahora tuguthie kahora muno no tondu matirajokeria ri ngakimenya inyuĩ nganonga mukomire aikare ihinda inyinyi nayo nyamu iyo yariho na riu ndiriho yo nyene ni uthamaki wa kanana ni yawa anana sorry ni ndagikuhe horo ona Noa acio mugwanja ugai ameni nayo ni ya guthie riuriro-ini itua ria thamaki aya ni itue tondu ingi haria mari na lebo-ini ria mari na ria matari marathana no megwathana anjire no ya riuriro uguo no mugweterera na ria marathana megwathana ihinda inyinyi matigwathana ihinda inene no mareka uguo ni tondu onao ni ariuriro hamwe na nyamu ino ni kuri athamaki mari uthamaki ni makihingia urathi wa Danieli na kuguuririo uguo mutikanegene no nginya honeke mundu wa gukinyukithia andu ahingie urathi no nginya gukorwo kwi Judasi mwena-ini wa kanitha ahingie urathi no nginya gukorwo kwi muthamaki uritwo ni umaramari wa mundu mukoyo Babuloni nyina wa maraya nigetha hingie urathi wa bururi nigetha hingie maundu mo maramari wa bururi niguguka andu akoroku athamaki akoroku nigetha mahingie urathi wa maramari wa bururi nigukuonekana andu akuhingia urathi wa Danieli na kuguuririo mari ciana mari maithe mari manyina mari athamaki mari arutani mahingie urathi wa kiugo kia Ngai Bwana asifiwe sana menyerera ndukae kuhingithia urathi uyu kugwatwo ni kirumi ni uria kuhingithia urathi uyu athikira Ngai ndukae kuhingithia urathi uyu hingia ciiraniro cia Ngai na ikorwo ari na imeni nigetha ndukae kuhingithia urathi uyu last week yothe na wiki ino tondu muthe ni Friday ono muthe no nyamukirire mwari wa ithe witu mumugeni na Ngai akurathime nyamukirire ri maroka makiriraga na Ngai amarathime na mahinya tondu angi no kwandikirwo message ni ndakubuta wira ni ndagutigithia wira na ni ndamwirire ni mukuohorwo ukombo-ini kamurenda muohorwo na njira ya thayo kamurenda muohorwo na njira iriku ingi githe ti muohorwo o uria ndamwirire uria kiugo kia Ngai kiugite nigetha Ngai aposition kanitha wake inyuĩ muraposition na njira ya utungata wa Ngai na njira ya kiugo kia Ngai na njira ya gutigithukanio na kwa mundu gwitwo Firauni kuri oririire ugathakara kuri otunguheire kuri ogereire six pack kuri ogereire ikere kuri ogereire hips menya ne kwene mwathani erogoco Ngai ena kiandiki giake na kuria iguru tothomire tukigwa ni kuri na muthithu witu kuo na muthithu wa Ngai ndukunegerwo wiku kwa Firauni no nginya wambe wiguirwo tondu ringi mamenyerete kwa Firauni matiramenya ni kuri ciana irakaira weru-ini kuuraria no kanywa no kehumba wega no ririkana gutire na kigongona kia Ngai na ririkana gutiendagwo mahoya ririkana ngigwika ukiina kana ukihoya kuu andikitwo wira ni ukubutwo wira uguo ni kigongona kia Firauni giku ni gigutahika to riu ni ugimarite Musa ndangĩatahikirwo ni kigongona kia Firauni ewa miaka 8
ahithirwo kuo kĩoyo nĩ mwarĩ wa Firaũni. Na rĩrĩa amenyire gũkũ ti kuo gwitũ, agĩtua matua ma kũhonoka na agĩtua matua ma kumagara, nake Ngai akĩmwĩyoera. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Twanarererwo moko-inĩ ma thũ, tũrereirwo moko-inĩ ma hoi mĩhianano tũtekũmenya. No nĩ ihinda rĩa Ngai kũrekereria mũthithũ wake ũrĩa wĩ matu-inĩ. Ũguo nĩguo twathomire kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. No menya nĩ ũrapositionwo nĩ Ngai. Kĩciria ndĩ nayo ya andũ kuma rĩrĩa mũgambo ũcio warekereirio rĩera-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno. Na kũngĩona ũngĩ aranjĩrire andĩkĩtwo kĩganda-inĩ o kĩmwe, manager ahũrĩirwo thimũ, okire ihenya kanitha-inĩ akĩnjĩra, you mean kani ũndũ ũcio uma ũkapenere ndĩ wa mbere, ũndũ ũcio wetire rĩ? Na nĩ ũĩ gĩtonga gĩakwa rĩ gĩkaga. Ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ tũrutithagio iratũ tũkaingĩrithio wabici gwake, tũkĩrangaga maĩ mekũ mahana ma thabuni, ũgacoka ũkerwo thiĩ wabici ĩno na ũthiĩ wabici ĩno. We rĩrĩa aiguire kiugo gĩkĩmũkũra, akĩmenya niĩ maĩ maya ndiĩrangaga, rĩu nĩkĩo arabutirwo wĩra. Akĩragwo etuaga mũhoi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩrathomekwo thamaki-inĩ wa nduma atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ũguo thamaki wa nduma nĩ ũramenya na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wendete Ngai. Mũirĩtu ũyũ nĩ mũhonoku, mũirĩtu ũyũ nĩ mũthingu, mũthuri ũyũ nĩ mũhonoku, nĩ mũthingu. Ũguo thamaki wa nduma nĩ ũrathoma, nawe nĩ ũramathoma. Aya ti ahoi Ngai, ĩno nĩ mĩkora, ĩno nĩ mĩitũ, ici nĩ imaramari. Ngai nĩ egũka gũtigithũkanie na roho wa Firaũni, na nĩkuo menyerete kũrĩa, nĩkuo menyerete kwĩhumba, nĩkuo menyerete gwĩkĩra maũndũ mothe. Nĩ ihinda rĩa andũ gũkũrwo kombo-inĩ, nĩgetha Ngai wa irĩma-inĩ atũrathimĩre irĩma-inĩ, atũrathimĩre ngurunga-inĩ, atũrathimĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Mũrũ wa ithe witũ Johana agĩtarĩrio nĩ mũraika, na mũraika wa Ngai ũkĩmenye, tondũ roho-inĩ wa Ngai ndangĩhĩtia, aramũtarĩria wega mũno. Na nĩ tũgũcokera ũhoro wa gũtarĩrio gũkũ, wĩiguĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ oririo nĩkĩ ũragega, nĩkĩ ũrang'ethia Johana, onake nĩ ang'ethagia. Ũrĩa mũtumia nĩ athũka akagega. Acio thamaki nĩ mahĩtia mũno, nĩ meka maũndũ maingĩ mũno momaramari, akĩgega. Nginya na mũthamaki ũrĩa na akinyaga kanitha tene na akahoya turĩtie ndu, akĩgega. Johana akĩgega, akĩrwo nĩ mũraika, wĩyũkĩra mang'ethia, ũrang'ethia andũ, ũragegio nĩkĩ? Amka, nĩ ngũgũtarĩria tondũ ũranyita kĩndũ. Na rĩrĩa mũndũ agega onanagia nĩ amaka, na hĩndĩ ĩyo makĩte nĩ kũrĩ maũndũ mahĩtũkaga ũkaga kũnyita. Rĩu akĩgũthwo akĩrwo tiga kũgega. Ũkĩra mũrũ wa ithe witũ tiga kũgega, tiga kũgega. Ngai witũ nĩ Ngai, onawe tiga kũgega, tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai. Rĩtwa rĩrĩ wandĩkĩtwo rĩa hitho, rĩrĩ andũ anyu matarona, wĩtigithũkanie narĩo. Andũ anyu matiũĩ wĩ mũici,
Andũ anyu matiũĩ wĩ mũrumani. Andũ anyu matiũĩ wĩ mũru. Bwana asifiwe sana. Andũ anyu matiũĩ. Ndũrutaga wĩra wa mũthuri, ndũrutaga wĩra wa ũtumia waku. Ndũrĩ ũndũ wĩkaga. Matiũĩ. No he rĩtwa rĩrĩa magũthomaga. No rĩtwa rĩa hitho. Menyerera mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ ona ta mũkomire rĩ, ona nĩ mũtigĩreke ngĩkinyia hau. Ona nĩ mũkomire, tũngĩathia tiga mũgegire na tiga mũkomire. Ngai amũrathime. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ũtorania wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na Ngai witũ aroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Mwathani. Na ngakora ndeithĩtio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 10 ũguo 9. Na nĩ hĩndĩ twaingĩra show-inĩ ya kerĩ. Tuma ũhoro-inĩ wa gũcokera. Na nĩ ndĩrenda kũgĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria show icio nĩgetha ngamenya ũrĩa ieditĩtwo. Tũtikae kũhe andũ poor quality. Ũguo rĩrĩa ndaingĩra thaa 4 tũkera Ngai nĩ thengio. Rĩrĩa ndaingĩra thaa 2 tũkera Ngai nĩ thengio. Na mathaa mathia magĩcenjagio nĩ mwene mo. Tondũ thaa ici ona ndaikara haha thĩ ndĩkoma thaa 6. Ngwendaga tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ ũcio ũngĩ. Na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakwambararia mũno we mwene ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. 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 Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo
moira wa ma akire ko mutu